Akiaro itũra-inĩ rĩa Miritini kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki wa ceceni ya gũcokereria mĩtũrĩre ya arĩa mahatĩrĩirio nĩ njohi na ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Thirikari oigĩte njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia ndũgũgio rĩu nĩ ũgwati wa kĩbũrũri. Many families are broken as a result of this problem, and it is costing the country a lot in terms of even the healthcare burden and also in terms of security. There is a direct linkage between the use of drugs and alcoholism and the spike in criminal incidents of crime. Kindiki oigĩte njohi ngananie na ndawa cia kũrebia irahũthĩrwo hakuhĩ kona ciothe cia bũrũri, na nĩkĩo honge ciothe cia ũgitĩri ciũrĩtio gwĩkĩrĩra na kĩo haro ya thirikari nene ya kũhukia ndawa ici. The problem of manufacture, use, sale, distribution and consumption of narcotic drugs and illicit alcohol and national security threat, and we are classifying it that way so that we can engage all the machinery of the state and of the nation to combat these vices and redeem our generations. Minister Kindiki oigĩte rĩu haro ya ndawa cia kũrebia na njohi ngananie iratwarithio na mbere ta ũrĩa haro ya kũng'ethanĩra na itoi ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ũtukũ na mũthenya. It's going to be a timeless war, the same way the war against terror is timeless. We have no period in sight. We will fight this problem until Kenya is free from drugs and alcohol. And believe you me, fellow Kenyans, it's going to work this time round. We do not want to politicize the matter, and we have asked our brothers and sisters who are politicians to keep off this matter. It's a law enforcement matter. Hamwe na ũguo ceceni cia gũcokereria mĩtũrĩre arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna ũyũ igwakwo kaunti-inĩ ciothe 47 ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũra. Ceceni ya Miritini ĩkũhũthĩra ciringi birioni 1.3 na ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa eka 14. Minister Kindiki oigĩte arĩa othe mekũrigitĩrwo ceceni-inĩ ici megũcoka maheo kothi iria mangĩenda kwĩbundithia na thutha ũcio maheo kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara cia gwĩtwarithia na mbere. We will run courses here, and those courses are to give them technical and vocational skills, tailoring, carpentry, masonry, electrical and mechanical certifications. And we are working with the NITA, that is the National Industrial Training Authority, which will certify our training center here, so that we have a comprehensive reintegration program. Gũkinyĩria rĩu Minister Kindiki oigĩte cienderio makĩria ya 20,000 cia kwendia njohi iria itarahetwo marũa nĩ irĩkĩtie kũhingwo mĩena itiganĩte ya bũrũri. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.